na rĩu niĩ kũrĩa ngũria Chief Justice Kome nĩ remain firm nĩguo ensure atĩ court orders ciothe iria idifaĩtwo nĩ ciabuatwo nĩ county government itũ, na nĩguo andũ aitũ mahote kuona justice. Na justice nĩ kuga atĩ thibitarĩ ihingũrwo na andũ aitũ mahote gũthiĩ na mbere na gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Then ngacoka nĩ ndĩronire atĩ ona LSK nĩ marerutĩire ona ũkumĩra in a peaceful demonstration makĩbaitĩra ũhoro wa rule of law, kuoneka atĩ gũkũ gũtirĩ na rule of law, na kwao nĩ marona atĩ kũngĩthiĩ ũguo no kũgĩe na mbara thĩinĩ wa Nakuru County. Ici ũrĩa the information twĩnayo in my office, in my desk, nĩ atĩ hooligan mĩkora ĩyo tũkĩmĩte mĩkora yandĩkĩtwo kũu thĩinĩ wa memorial nĩ marathiĩ makĩbunjaga na makĩiyaga indo. Koguo nĩ ndĩramenya atĩ ona thibitarĩ yahingũrwo no ĩgũtake ihinda ĩngĩgacoka ũrĩa yagĩrĩire, tondũ kwĩ macini imwe rĩngĩ nĩ import ciĩkagwo, koguo igĩgacoka gũkĩrehwo na kĩ. Njoke njuge atĩ gũtirĩ rĩu na tũtirakĩhoya, turauga atĩ thibitarĩ turauga ĩhingũrwo nĩguo andũ mahote gũthiĩ na mbere na gũthondekwo, na kwĩna andũ 300 menja ma professionals magĩũka makĩruta wĩra wao.